nawe tene nate atiete kidu kiega kigoro na kiongekira kuhero mehia ni kuri dhahabu na kuri atinia hete kidu kiega kigoro na kiongekira ati kuhero mehia ni kidu kiega kuri dhahabu na kuri fedha imuthenyo ria munene ndiragiria Jesu acoke nguria niwe harĩire ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũremi ni ndatũire ndĩmwĩraga inyuĩ thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩire tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ. Tusimame kidogo, haleluya. Ndokire kwanyu inyuĩ ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na ngĩriũkia na ngĩriũkia Lazaro ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrirayo thamaki wa igũrũ atĩ nĩkuhĩrĩire tondũ aremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Rĩrĩa ndokire kwanyu inyuĩ nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na ngĩriũkia Lazaro atĩ akora mũtumia Mũsamaria mũtumia akĩmũhoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra atĩ nani Mũsamaria ni ndatũire ndĩmwĩraga inyuĩ mwĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ aremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Atĩ ndatũire ndĩmwĩraga inyuĩ mwĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ aremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Haleluya, tumshangilie Bwana. Haleluya. Amen, amen. Kanisa tuketi. Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Agĩkorwo wĩikaranĩtie na mũndũ ũtaroya guoko na nĩ ũrona ndũmũĩ mani ndakwĩra ũthame thaa ici. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ukĩroraga neighbor arauga amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanahama, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wana wanahama sasa uende kwa hiyo kitu kingine. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Haleluya. Nĩngũoya ihinda rĩrĩ njuge o ta ũrĩa registrar atwĩra njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Nyumĩte thĩinĩ wa Kiambu Presbytery, Banana Parish, Rwaka Church. Bwana apewe sifa. Haleluya. Njĩra tu amen tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nĩngenaga mũno rĩrĩa ngũinĩra Ngai ona kana ngari ya ndeto ciake. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũguo nĩ gwĩka njĩkaga practice gũkũ thĩ. Bwana apewe sifa. Arĩa tũkona na kũrĩa matu-inĩ nĩ mũkangora nĩgetha tũgakinyitĩra mwena ũcio na praise team ya gũkũ kwanyu. Bwana apewe sifa. Koguo rĩrĩa tũrainĩra Ngai tiga kũina na tũmatharau tũu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Eni tondũ indo iria twĩ nacio nĩ mwathani ũtũrathimĩte nacio. Haleluya. Ona gĩkorwo mũndũ nĩ aingĩragwo nĩ kaũndũ keho gagakwĩra ga status gaku nĩ gacenjia rĩu waikara ta mũndũ wĩna tũindo. Mwathani arogocwo. No rĩu twakinya kanitha-inĩ nĩ wega tũkeraga mwathani atũnyihie na nĩgetha akambarara. Bwana apewe sifa. Ndĩkĩrĩ mũhonoku mĩaraho ya ũmũthĩ na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũndehe gũkũ ona gũtũhe assignment mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana apewe sifa. Haleluya.
kugerera wabici ya mutungatiri elders. I really appreciate ni tondu wa this opportunity na mutungatiri ro ni wega ni tondu wa gutuhe hinda nigetha tuke twarie ndeto ciake muthenya wa umuthi. Bwana apewe sifa. Ndikire wa kanitha wa FDA na ithuĩ nĩ tũĩkaine nĩ tondũ wa gũgĩkinyia ngeithi. Bwana apewe sifa. Kugwa arĩa mara register na wĩ wa kanitha wa FDA ukamenyaga kũrĩa wathiĩ ũgeni no moga gũkinyia kĩ ngeithi. Bwana apewe sifa. Ngigo mũndũ taratwara ngeithi hena ka FDA gatarĩ ho. Hallelujah. Ndikire na ngeithi cia kanitha witũ wa Rwaka. Elders ya gwitũ nĩ twaririe nao Sunday na ngĩmera nĩ ngoka gũkũ na magĩkĩnjĩra ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra na inyu ni muwahe nigetha Sunday ngakiuga ndarĩ kuo. Ona apewe sifa. Ithe tutigane ofithie mukinyaneru. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ngacoka ngoka na murata wakwa tukire nake muthenya wa umuthi na nĩngwenda mwĩra rĩtwa rĩake nigetha mutikanyone ũguo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Prof. Mwathani agocwo andũ a kanitha. Mwathani agocwo. Undu wa mbere niĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Inyuĩ andũ a PCA ya Karatina mumenye mũrĩ andũ a bata mũno. Ũmũthĩ tũkwagĩrĩire gũkorwo State House. Ũmũthĩ nĩguo tũkwagĩrĩire gũkorwo. No tondũ nĩ twabangĩte nĩ tũroka ũmũthĩ. Ndera State House ithuĩ twathiĩ Karatina. Ya? Ũndũ wa kerĩ niĩ njĩtagwo Venerable Professor John Brown Ndung'u Ikenye. Wanyita rĩtwa rĩu githĩ ti rĩtwa inene na mumenye mũrĩ abatari ta mwĩciriei professor erutĩire atuĩke ndereba wa Elizabeth Wanjiku. Thank you nũndũ wa kũnjĩra nduĩke ndereba. Ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ mwaka wa 1974 April 14 nĩ ndahoire Ngai nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngĩmwĩtĩkĩra atuĩke Jesũ na mĩaka ĩyo yothe ndũraga ngeraga gacĩra gaceke nĩgetha niĩ ngona muoyo wa tene na tene. Na ngeragia mũno ndigetukanie na maũndũ nigetha ngarĩkia tondũ nyendaga rĩtwa rĩakwa rĩikare oha. Na nĩngeneire Mwathani atĩ ona ũmũthĩ ndũgamĩte haha ndĩmwĩre inyuĩ mũrĩ arata akwa arĩ na ariũ a ithe witũ. Niĩ ndĩrahoya Ngai andeithie rĩtwa rĩakwa rĩtũre hau ibuku-inĩ na ngona muoyo wa tene na tene. Thank you very much. Mekũragia tumĩte kũrĩa St. Paul's University. Ndũkĩwere ũguo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tumĩte St. Paul's University ni professor na niĩ ngoragwo ndĩ mũnini mũno wake. No mũthĩ imagine ũgĩkuona Ngai nĩ professor. Hallelujah. Koguo narĩa megũkũ na no wende gũka gũthoma na nĩ wendete gũthoma ũkatu cukuru. Tutire goro sukuru ya St. Paul's University, a Christian university with good morals and discipline. Na nako ni mwana waku ukakũrĩa St. Paul's University. Na to mwaka utinde ũgĩũka Limuru kana ũthiĩ Nairobi. O gwaku mũciĩ mwana waku egũthomera gwaku online. Bwana Yesu apewe sifa. Egũthomera gwaku no gwakinya graduation nigetha agĩũke kũrĩa nĩguo agagĩũka kũrĩa Limuru. No mũndũ nĩ okaga kona kũrĩa cukuru ĩkoragwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na wale mone macio mothe njiraga andũ arĩa mokaga gwitũ atĩrĩrĩ mũndũ no tarĩ ũngĩũka Limuru ũingĩre university rĩ ũcoke ume hau njarĩ mũndũ akũrie uma kũrĩ ũngiuga uma kũ he mũndũ ũkũragia certificate ĩha. Bwana Yesu apewe sifa. Kugo gĩkorwo ndũkwenda gũthoma na rĩngĩ mwana waku ndũrenda oke St. Paul's ũkatu ũingĩre ũkiuma ugage nyuma kĩ St. Paul's University. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No kimenya wakinya kũu rĩera rĩa kũu rĩtingĩra kaume ũguo. Bwana apewe sifa. Tukire hata ambassadors twina professor na oka niwe ũgakora kĩrathi oka mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũgatũkora na nĩ tũgagũteithia na no tũgũteithie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ithuĩ ũmũthĩ tũngĩrarĩa mũcere wa State House. Rĩu rĩrĩa ndĩrerirwo makwĩna gakandi ga State House
na nĩ mwakĩmenya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ya bottom up. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na ithuĩ twarĩ Azimio, niĩ ndarĩ wa Azimio, no professor arĩ wa bottom up. No rĩu ningĩ gĩthire kũrĩa irio cia State House. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya neno la Bwana na assignment yenye Mungu ametupea siku ya leo, toiga State House no tũgathiĩ, tondũ tikĩrĩ kũndũ president arathiĩ, gũtiragĩthama marĩtwa maitũ nĩguo nĩ mekwandĩkĩtwo handũ kabuku-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. No twerana kaba tũgathiĩ tũkere andũ a Karatina atĩ ithuĩ marĩtwa maitũ na mandĩkwo State House, ona mandĩkwo thĩinĩ wa St. Paul's University, no nĩ tũrenda kwĩra andũ atĩ ona ithuĩ marĩtwa maitũ nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Marĩtwa maitũ mambirie kwandĩkwo rĩrĩa twaciarirwo. Rĩtwa rĩaku rĩkĩandĩkwo kĩheo BCG. Bwana Yesu apewe sifa. Elizabeth Wanjiku amepewa BCG, ikoragwo haha ũguo nĩ ndĩramĩona. Ona yo ngĩrora ũguo no wone ĩgĩthiĩ kĩandĩkwo thĩinĩ wa birth certificate. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ngĩthiĩ kanitha wa bithi nĩkuo mami andwarire, ĩgĩkĩrwo rĩtwa rĩakwa rĩkĩandĩkwo kandi-inĩ ya kĩbatithio. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ngĩthiĩ na mbere na kĩrathi, nĩngũkenaga mwarimũ wa kĩrathi akiuga rĩkĩandĩkwo nginya kandi-inĩ yake ya kũigĩrĩrwo moko. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Icio nĩ kandi cigana? Amen. Ngĩthiĩ na mbere na nginya hau ĩkĩandĩkwo rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha wa bithi, ngĩandĩkĩrwo thĩinĩ wa kandi ya gĩathĩ. Bwana apewe sifa. Kukinyanagia na hau ndirĩ mũbithi kamiri. Hallelujah. Mwana nyarogoco. Rĩgĩthiĩ na mbere rĩkĩgwetagwetwo ũguo rĩtwa rĩakwa, ngĩkora nĩ ndĩragwetwo thĩinĩ wa Deacons a PCA Rwaka. No ndĩrathiĩ we. Hallelujah. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩkoragwo kũndũ, angĩkorwo no rĩgweteke atĩ State House, Mwathani Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ he maũndũ mamwe ũtangĩhota gwĩtĩkia. Bwana apewe sifa. Na prof nĩ tũkũgĩra kandi icio nĩgetha ngaikaraga nayo, ona ndĩkangamĩkĩra thĩinĩ wa status. Hallelujah. Rũrĩa mũkuoya namba yakwa nĩ mũkona rũciũ kana Tuesday, nĩgetha tũkona twarĩ kuo. Bwana apewe sifa. No nĩ hakinyire handũ ngĩra Mwathani, ngĩigua kiugo gĩake gĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩaku no rĩandĩkwo maũndũ-inĩ macio mothe. Ona ndinamwĩra nĩ rĩandĩke NHIF, ona ndinamwĩra atĩ rĩandĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩbandĩ. Bwana apewe sifa. Ona ndinamwĩra nĩ rĩandĩke thĩinĩ wa NSSF. Hallelujah. Hallelujah. Rĩgacoka rĩgatwarwo thĩinĩ wa St. Paul's University, rĩgekĩrwo kũu. Hallelujah. No ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkwo maũndũ-inĩ macio mothe, no rĩtwa rĩakwa nĩ rĩgakorwo ho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 20, Biblia ĩratwĩra ũhoro wa mũraika, atĩ nake mũraika, nake Johana akĩona mũraika anyitĩte macabi. Bwana Yesu asifiwe. Na akĩoya nyamũ ya thĩ ĩrĩa yetagwo Shaitani. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmĩoya na akĩmĩhingĩra nĩgetha ndagacoke gũthĩnia andũ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na twagĩthomerwo ũrĩa maũndũ mokire na ũrĩa Shaitani ahingĩrirwo mĩaka 1000. Bwana Yesu apewe sifa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Peter chapter 8 verse 3. 2 Peter chapter 3 verse 8 or 3:8. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na mbere ya maitho ma Ngai mũthenya ũmwe no ta ndungata cia Ngai, no ta mĩaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mwathani akũnyitĩire maũndũ marĩa mothe wendaga thĩinĩ wa mĩaka 1000. Hallelujah. Mwathani arogocwo agakũhe na mũthenya ũmwe. No ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo mũcukani ekirwo, anyitirwo mĩaka 1000 akĩhingĩrwo. Na mũririkana kĩu kĩarĩ kĩroto kĩa mũndũ gwĩtwo Johana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩa magoka. Hallelujah. My brother atũrarĩ nake Azimio nĩ athire, rĩu agĩthire nĩ Kĩmani kũnyũmĩrĩria. Okay, gũkũ kanitha arĩa mokire Gĩkũyũ, arwarara wa Azimio tũmanĩrĩrie ma. Oi, yes ma'am, thank you. Matũmanĩrĩrie nawe ma. At least leo ndio ndĩ handũ. Bwana apewe sifa. Watu wa bottom up mtupende tu. Bwana apewe sifa. Amen, amen. Mama nako tũrarĩ Azimio nĩ twĩtĩkĩrĩte ĩtiguo nĩgetha tũikaranie na andũ ya kũndũ gũkũ. Tondũ rĩu ũngĩambi kũmaruma kana kwamba gũikara atĩ o ũguo na nĩ a bottom up na nĩ ingĩ, ithuĩ nĩ twetĩkĩrire president. No,
Nĩ Ruto. Bwana apewe sifa. Na neno tũkũnyitana nĩgetha tũgagĩgwĩta tũgĩthiĩ. Nĩ wega nawe wakĩrĩa kanyamu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ maũndũ marĩa marathirwo nĩ magoka. Ũguo Johana onire kĩroto na akĩona atĩ mũraika wa Ngai anyitĩte macabi. Agĩcoka hau twathoma thĩinĩ wa I think ni verse 7. Gĩthiĩ verse 7. Sorry. Nayo verse 7. Nayo mĩaka ngiri yathira Shaitani akĩhingũrĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tũtanasikinya verse 7 rĩ, nĩngwenda kũmũririkania ndungata cia Ngai atĩ nĩ twerwo andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa Ngai nao makĩoneka marũgamĩte gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Makĩrũgama na Jesu magĩtuĩra andũ arĩa gĩcira. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Andũ acio tũrerwo atĩ marũgamĩte na Jesu rĩ, andũ acio nĩa? Andũ acio nĩ arĩa mokaga kanitha, andũ acio nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, andũ acio nĩ arĩa matigithũkanĩtie ũkristiano na ũndini wa bithi tondũ mũthenya wa mũthĩ twĩ gũkũ. Bwana Yesu apewe sifa. Na makiuga atĩ ithuĩ nĩ tũgũthingata ndeto cia Ngai, ithuĩ nĩ tũgũthingata Jesu ũcio, ithuĩ nĩ tũkũmwĩtĩkĩra. Ona angĩkorwo status citũ cirĩ igũrũ mũno, nĩ tũkwenda gwĩtĩkĩra Jesu ũcio nĩgetha marĩtwa maitũ magakorwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Gũtiramakania harĩa Mwathani agũkinyĩtie. Mauna gũtiramakania nguo iria wĩtwĩkagĩra. Gũtiramakania nginya mũtonga ũrĩa Mwathani atũhete. Ona gũtiramakania nyũmba iria tũikaraga. Bwana Yesu asifiwe. No harĩ ũndũ ũmwe ũkamakania kanitha wa Karatina, atĩ kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩkoneka ibuku-inĩ rĩa muoyo. We nĩ ũkarũgama na ndungata iria ingĩ nĩgetha tũtuĩre andũ arĩa gĩcira mbere ya Mwathani. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kanitha togũka kanitha, andũ a Ngai togũka kanitha. Andũ a Ngai togũka atĩ tũingĩre thĩinĩ wa ikundi iria tũkũingĩra. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ona waigua atĩ nĩ ndĩrathiĩ State House rĩrĩa wa Girodi. Tumia Girodi Mwathani agocwo. Kwĩna ũmwe ũramũ represent kũrĩa State House. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Togwĩkĩra gĩtambaya tu. Ona togwĩkĩra magoti marĩa twĩkagĩra. Bwana apewe sifa. Ona togũthiĩ kĩrathi nĩgetha tũtuĩke atĩ tũrĩ a kanitha wa PCA. Hallelujah. Ona tokũina nĩgetha tuonwo. Ona togũruta maruta maitũ nĩgetha tũkarehe haha mbere. Ona angĩ matwĩkagĩra bahasha nginya nĩ iremaga gwĩkĩrĩka harĩa mũhothi-inĩ tũkaigĩrĩra haha igũrũ tondũ nĩ twaheana na ngoro citũ. Mwathani arogocwo. No Mwathani atũrora akona ngoro itamwendete, akona ngoro ciũrĩte, akona andũ mareona o enyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, reke marĩtwa maitũ makorwo me ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Aingĩ tũkaga kanitha nĩgetha tũkarehwo kanitha. Bwana Yesu apewe sifa. Friday twarĩ mathiko ma mũtumia wa Women's Guild. Na nĩ ũragĩtuona ũrĩa tũgamagia mathiko ma Mũngirũdi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Thaa igĩrĩ gĩkinya twarĩ KU rifaro. Tũkĩmuoha gĩtambaya kĩa Guild. Na tũkĩmwĩkĩra nguo cia blue. Bwana Yesu asifiwe. Tũgĩcoka nĩ ũragĩtuona tũrũgamĩte ithandũkũ-inĩ tũkĩina ĩno gatha ĩno tũinaga rũrĩkũ? Ĩno nĩ gatha ĩno. Kana mũtinaga rũu? Rũu nĩ rwa andũ a Kiambu. Rwa gũkũ tũinaga rũrĩkũ? Nĩ ũragĩtuona tũkĩina. Tũgĩcoka tũkĩigĩrĩra ithandũkũ rĩake na gĩtambaya kĩngĩ kĩandĩkĩtwo Women's Guild. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. No rĩu twĩ kũu mathiko-inĩ. Nĩ tũmaũndũ tũingĩ tumagĩra mathiko-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩrĩa mũthomi agũthomaga ũhoro wa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, atĩ maũndũ marĩa twĩkaga nĩ makaririkanwo. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa yaigua kĩeha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩkaga, maũndũ marĩa andũ matoĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ona nginya marĩa andũ moĩ na nĩ makiraga tondũ matigũkĩenda kũnjĩra, tondũ rĩngĩ mũndũ ndangĩnginyĩra anjĩre. Bwana Yesu apewe sifa. Ngũgĩũkaga story atĩ mũtumia mũirĩtu wake nĩ athiaga na mĩtĩ acuhĩte na mĩtĩ. Na gũgĩtuĩka mũtumia na kono wa Women's Guild. Gwitũ kwĩ mũrogi wĩna hau rũgongo cũcũ wĩna hau. Na gũgĩtuĩka mũtumia na tondũ nĩ wa Women's Guild, nĩ agĩrĩte mĩthaiga kwĩ mũndũ ũrĩa kwĩ cũcũ ũrĩa nĩgetha aroge mũtumia wa mũriũ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mother in Rose, Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Mwathani arogocwo agikigira miti nigetha aroge mutumia wa murio no nake ndi uria gwagithire miti igicokerera muiritu wake agituika paralyzed. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na muiritu akigia na thina wa maguru na agituika ati riu ndagacoka guthie ringi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maundu maria ithwe towe na ringi ndui we ate ithwe ni towe. Mwathani arogocwo. Biblia koiga atiriri gukihingurwo ibuku ringi ria maundu maria twikaga. Bwana Yesu apewe sifa. Na nigugatuirwo o mundu atuagirwo na maundu maria ekaga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maundu maigana wikaga na andu matiui kana ni umekaga. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ringi ti uru ringi ni pressure cia muturire. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni ugathi ukanywa njohi umuthi na ugathi kirabu kiria gitoekaine na kanitha wa guku ndi na haria ugithi State House Road na hau ithatire kirabu kina hau na nona gikuraihu na karati na PCA kugo na wauma tutikumenya tondu kuya Uber. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwathani arogocwo kanitha. Nie ndi mutumia ngoya muthuri wene na ngaikara nake haha no gwakinya we Ngai murio na roho. Haleluya. We Ngai murio na roho ngakirikira Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ringi ona ni tondu wa pressure cia mwiri ringi ona nduri na muthuri no ni uraigwa ni urenda mundu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Labda watu wanajua lakini wewe hujui kama tunajua. Hiyo ndio shida. Bwana apewe sifa. Nikaba kwaragia maundu maria meguko turi namo. Haleluya. Muthuri agakorwo mutumia nake ni amuhitikire muno mucii utinda ukiruma muthuri waku. Ona ndomu na atari mundu nake ni tondu ni mundu akona haha hena Elizabeth na ni arahota wira uyu. Bwana Yesu apewe sifa. Elizabeth weyoerwo. Haleluya. Lakini tukifika katika guild we Ngai. Haleluya. Nake athie PCMF akiniita nitaitika. Uko na muthuri arikiriria ati ameitwa na labda ameitwa kwa Elizabeth sio kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Bwana apewe sifa. Biblia koiga atiriri na rio ifuku mahara ifuku ria hingurirwo ria mawiko maria ithwe twikaga na mundu agitwirwo kuringana na maundu maria ekaga. Haleluya. Kanitha wa Ngai nikaba twicuranie nikaba twiyurie nikaba twagerie maundu maitu umuthi. Mwathani aratwira ati ndarenda kuririkana maria urekite ira ona ndaramaka kuria uraire ira ona korwo ni gwa mutumia ucio ona korwo muthuri urareire gwaku tukiaria na aria andu aria Mwathani atumite ndungata ciao kana arata aria mahurukite tugaga ni kuraririria mundu ni mundu noke gwaku na muthuri waku ni akuire araririre. Bwana apewe sifa. Ithe kwao ti kuraihu tiga ikume na mani na githe mundu twararirire tondu kwao ni kuraihu na ngari ciako ithiraga tene. Haleluya. Ngari ciagithira tene no ureke muthuri wene akario ni hiti taru kwina hiti na kou. Bwana apewe sifa. No ri tutiendaga kuria araire ha. Haleluya. Hau haya kurara ha tutire ndakumenya rino mundu ni araragiriria mundu no ri ni turakera tiga kuraririria. Bwana apewe sifa. Maundu maria twikaga na andu matiui kana ni mamoi maundu macio nimo tugatwirwo na mucira. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia kaiga atiriri na gugicoka gukihingurwo ibuku ringi ria muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Takione we wakarati na PCA takione we uturaga uigagirirwo moko no hoyagirwo ni mutungatiri ta wirone nginya haria wikaraga andu ni moe giti giaku. My brother ngoe muno giikara giti kiu mahinda maria mothe ndanoka kanitha uyu aikaraga giti kiu. Even we know where you sit. Bwana apewe sifa. Ona nitwe nginya roho yaku niriku. Haleluya. Ona nitwe muhothera waku ni uriku. No turaga ukaga kanitha uturaga wikitwa maundu maria mangi ritwa riaku riandikitwo nginya rikandikitwo ta ithu turandikitwo kwa Azimio anyu ni mukandikwo kwa bottom up. Bwana Yesu apewe sifa. Maritwa manyu makandikwo no kirekana ukoiga atiriri nego kihingurwo ibuku ria muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 15 ya kurikia na nitumaga ngoro yakwa ine muno ati nguturathiaga thino kana bururi uyu ngiheana kiugo kia Ngai
na ngutura nyinagira Ngai ucio na ngutura ati I go up and down ngika maundu maria mangi no gukinya ihindi ritwa riakwa nirikaga ibuku-ini ria muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ritwa ru riragwetwo kundu kungiri no nyende rigwetwo ibuku-ini ria muoyo. Bwana apewe sifa. Maundu maria mangi mothe ngituirwo cira wamo ona no gukorwo ati nigerwo ni ndahitirie ni maibuku-ini ria mawiko ni ndahitire na ndiandikirwo no ni ngwenda ritwa riakwa tondu nirio ritwa ria muico kana ibuku ria muico rigakorwo ri ibuku-ini ria muoyo. Biblia ukaiga atiriri na mundu akorwo atari mwandike ibuku-ini ria muoyo ni guikio aikirio thiini wa iria riu ria mwaki. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia ni atwira wega muno thiini wa chapter 20 uhoro wa iria ria mwaki na ufiriti. Hallelujah. Ni kumaanisha tondu ndiciragia ufiriti ni ta spirit. Unaona spirit ile yakanaga na ndirathira haiishi. Imagine umekuja kanisa hiyo miaka yote. Imagine umebatizwa hii kanisa. Hata siku ya mwisho ulizikwa katika uliletwa mwili wako katika kanisa. Ile siku ulilala wakomire okay inaga rwimbo nikiitwa itaitika. Lakini kumbe ulikuwa unaitwa na mauti. Biblia yatwira ati nakio gikuo na shaitani magiikio iria-ini ria mwaki na wandu aria maritwa mao matandikitwo ibuku-ini ria muoyo magiikio iria-ini ria mwaki. Tuturaga tukaga kanitha ndungata cia Ngai. Tuturaga twikaga maundu maria mangi mothe ma kanitha wa bithi. Ona taru gwakinya maruta no tukuruta. Ona mwaka kanitha muthaka uu ati mundu ebara ni arawona. Mwathani arogocwo. Maundu macio ni mandike ibuku-ini ria kiririkano. No ritwa riaku tondu ni ukire is it written in the book of life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mama unakone twaregete ginya Ruto atuike president. Riu tutiagiririe ginya apisho ona kone twathite ginya na rori ngima tamakatuma twarire. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. No tuone tari undu wa kawaida. Na no tuture tukaga kanitha. Na no tuture twikaga maundu maria mangi. No ndungata cia Ngai ni ndoka kumwira umuthi twarega Ngai ucio ona twarega kuhonoka. Mwathani arogocwo. Ona twarega maritwa maitu maikio ibuku-ini mandiko ibuku-ini ria muoyo kirikano kiratwira uma na hatire kuhitha ate tugaikio iria-ini ria mwaki na ufiriti tuture tuhiaga tene na tene. Ta imagine uturite guku kanitha uyu ona kabota ngiukire ona kabota ngirite ngiro dio ona kabota ngire wa PCMF no ritwa riaku riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na nikio turona mundu mwe mufarisayo gwitwo Nicodemus. Biblia raiga atiriri ari umwe wa ari umwe wa farisayo aria mathomithanagia watho. Mwathani arogocwo. No ni hakinyire handu akiuria atiriri magithomithania kana akiria aiguire Jesu akirutana akiuria mundu uyu wikaga maundu maya ari angihota atia gweka maundu macio Ngai atari hamwe nake. Biblia inasema kwamba akaamka usiku watu kama watu wamelala. Agiukira utuku akiuga negukira thie kuri Jesu ucio ndemurie kiuria. Mwathani arogocwo. Agithie utuku asemete. Bwana Yesu asifiwe. Utuku akimuria Rabi maundu macio wikaga ri mangihoteka atia mundu atari na Ngai. Jesu akimurora akimuiguira tha. Amurora akaona ni elder wa kanitha wa PCA. Moi amurora akaona ni deacon. Ma amurora akaona ni mutumia wa women's group na tora kanitha-ini. Uyo na amurora akaona ni muthuri wa PCMF. Ona amurora akaona ni mwalimu witu wa kirathi. Akimuria atiriri na tondu wewe murutani wa watho ri ungikorwo utoi atia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ate Jesu aturora tuturaga tukaga kanitha every Sunday we are here. No na Sunday no tugathie sports evangelism. Ona Sunday wagi no tugoka. Mwathani aturoraga tuiguira tha. Ate maundu maria mangi mothe ni mwikaga. No wakinya ni kigo giakwa ngoro cianyu ni ciomire. Ona mutiendaga gukorwo mukigwa ati mundu no ahonoke atigane na mehia ritwa riake riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Bwana apewe sifa.
na tukera na ndiria tukomereria ngoro cio tukamera mu andu ni marekererio kanitha mabatithio na maigererwo mo ona kuhonoka niturekererio no tutikareke. Mwathani arogocwo turekererio tuke kanitha biũ. Ona riu nitureheririe horo wa guoho kitambaya mundu ena miaka 8 kia guild. Imagine watho kiuno ni tondu waku. Mwathani arogocwo ati uturora kanitha utegutungata Ngai no ni tondu ni waiguirwo tha ni kanitha o gitambaya tu nigetha tugaguthika nakio. Ole wetu wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Athuri na maugaga ori ona iko wina atumia na ukatu kanitha kuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. PCMF iyo niyo injili no rudie kana moka nitumaheaga riu ya Jesu. Ndi hau ndire ndamenya andu a PCMF no ni ngokiuria na ni wega kwira andu moke kanitha no ndungata cia Ngai ana maranjigwa muthenya wa umuthi aria twiguko kanitha na aria maratuigwa thiini wa Facebook live ya kwamba tukikosa kumwamini Mungu, tukikosa ya kwenda kwake Yesu kama vile Nicodemus alifanya, Yesu akimwira ati no muhaka uciarwo ringi na mai na roho. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mwathani agituteithia tugiuka kanitha wa PCA ona tukibatithio na mai no twakinya kwi roho maundu ma roho tutiendaga. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nikaba tungitikia Ngai, nikaba ngoro citu ingiririria ati maritwa maitu na mandikwo maundu-ini macio mothe, maritwa maitu mandikwo ibuku-ini ria muoyo, na rikorwo no twitikire Mwathani ucio tondu tutiwirwo ucio na tutiwe muthenya ucio ngikuria tugakorwo. On this afternoon we don't know where we shall be. No riria gokira oguo ri hari ogokira ri riria okirikana okiroiga ati nakio gikuo gigitahika andu ari othe kiameretie ona kuo mwaki ugitahika andu ari othe wacinite makirugama mbere ya Ngai nigetha matwirwo cira. Mwathani agatutwira cira hana atia ati tuturakwa ya-ini tuinaga. Mwathani arogocwo. Muini umwe wa rwimbo akiuga ati Mwathani ni oire roho wake akimutwara matu-ini na ari wakoya kana priest na akimwira ni ngwenda gukuonia maundu maria mwikaga kanitha sarakasi. Unavaa uniform, sisi wana praise team tunavaa vizuri ndio tukuje tu present venye inafaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani akimwira ni ngwenda uthikiririe andu aria makeina. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ito tiguire athuri maina na kwaya ya ina na tulikuwa tunasikia sauti zao. No Mwathani riria athikagiriria akiuga he ndiraigwa migambo ya andu aingi, ndiraigwa mugambo wa besi umwe na haima na athuri ana ona ndiraigwa soprano emwe no atumia acio ngi ndiramaigwa. Akiuria Mwathani niki kiratuma toge kuigua andu acio angi makeina. Mwana Yesu asifiwe. Mwathani akimwira tondu andu aria maraina amwe mainaga nigetha monwo sauti zao hasifiki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakuja kanisa ili elder akuone, ili ile siku tunakula giathi ajaze ya kwamba wewe ni memba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akimwira andu aingira mainaga kou mainaga nigetha monwo ona tukaga na nguo njega to muthi njikirire no muthi nigetha mukione muhunjia mwega. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tiga maguru mako ngiona hari athikaratu ndungiona guku kugitonde gihumbite wega. Hallelujah. Na mukimenya ni njeru to rithireigwa tuguthia State House mugakimenya ni njeru. Hallelujah. Ati njukire nigetha nyonanie haria hinya wakwa uigana, lakini sauti yangu nikimwomba Mungu, sauti yangu nikimsifu Mungu haifiki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arotuiguira tha ati riria turagoca Ngai, ati riria tuka kanitha, ati riria turatumura tunua twitu nigetha tugoce Ngai, Mwathani agatuiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Tutigakorwo tutukire kanitha nigetha tuonwo, ona tutiukire kanitha tu nigetha tugathikwo wega. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Tulikuja ili kumtafuta Mungu nigetha ritwa riakwa ona riandikwo mutharafa-ini uria ugakirwo mbirira-ini yakwa ati ni ritwa riakwa nirigakorwo hena kahiga kangi keru. Mwathani arogocwo gakanyitwo ni Jesu ucio na etane uge Elizabeth Wanjiku na ni agakorwo akiheo muoyo wa tene na tene. Na riko ndungata cia Ngai twetikira Ngai, twetikira roho cio wa Ngai arie na ngoro citu, twetikira Mwathani atuhonokie, tutekurora ra methutha witu
ona gutira makania kana nikugwa wagwite. Bwana Yesu apewe sifa. Mahinda maria turi tha ici ti makuga ati ningeterera crusade igoka, ona ndireterera nginya riria kiungano gigoka. Nidiracokete na thutha, lakini sasa nataka kurudi kwake Mungu, kwa sababu nataka jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukiina rwimbo ruru tukuina ni tone twarikia githomo, na ni wega tondu gutiuma na mugeni yuma home affairs. Bwana Yesu apewe sifa chairman. Ilikuwa home affairs. Tuturaga tuhunjagiria andu aria angi akaratina, lakini leo ni sisi tuturaga tukaga kanitha no tutire twahonoka, no ni twiraga andu aria angi akuria ati ni kuri Jesu na crusade. Leo ilikuwa home affairs. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiina ati roho ari na maithori akiririra kanitha, roho akirie kwambata. Angikorwo wi hau na ni ukire muthenya wa umuthi, na no uraigua ngoro Mwathani agikwira ati ni wega ritwa riaku riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Ni mari kundu kuingi, ni maniri andike kundu kuingi, na roho wa Ngai ni arakuhimiza kana ni arakwira thiini wa ngoro yaku ni wega gucoka kwa Ngai. Ni wega ritwa riaku riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Kuja tuombe. Na kama uko pale na unasikia kwamba ni wacokire na thutha, nduri na hinya wa guthii na mbere na kihonoko, ona wagweterera Ngai ucio, tugwika ta Nicodemus, tuguthii kwi Jesu tuko tumwire ndi tukwenda kumenya uria mundu angika nigetha honoke, uria mundu angika nigetha akagaya muoyo wa tene na tene. Ni tukwenda guciarwo ringi na mai na roho. Kuja tuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na ngikorwo ni ukire na wina maundu makugiteire hinya, turario horo wa Jesu, turiirwo nyimbo muthi nginya ngoro yakwe kagega ati Jesu ucio niwe ngweterera, ucio tahana mundu wa thi akwirira undu hakika atakupatia. Jo tuombe. Huyu Mungu, hili jina lake Yesu lina nguvu kushinda majina zote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tusimame tuongoze kwa huo wimbo, na tutigoikana muno tondu twina micemanio ya kanitha. Tukire ni tondu wa that assignment. Kama uko pale ungetaka kuokoka, njoo. Kama unataka kurudi kwa Mungu, njoo. Kama uko na shida ambayo ungetaka tuombe, kuja mbele ili tuweze kuomba na wewe. Na assignment yetu ni ya kukuambia kwamba jina lako liwe katika kitabu cha uzima. Hallelujah. Yes brother. Hallelujah. Please come. Oh, Morogaro, Agoro, Sherianeru, Roho akirie kwamba Roho are na maithoria pale na kwamba unasikia uoga, nitukwenda kumenereria shaitani ati ucio turaga ahegeshaga ndungata cia Ngai. Usibaki nyuma. Huyu Yesu anaokoa, huyu Yesu anadumisha, na nigetha ritwa riaku rikandikwo ibuku-ini ria muoyo. Ndukaume kanitha wa muthi kana githomo-ini kia muthi ati ngoro yaku ikiugaga kaba ingithire. Kuja kwake Yesu. Yeye anaokoa. Hajalishi, hata hajali ulifanya nini, hajali kama uliua mtu, hajali hata kwenye ulikuwa jana. Ngai witũ kana Jesu witũ thakame yake no njigo. Njoo ili tuombe na wewe. Kama uko na shida ambayo imekuzidi, imeshidi hata nguvu zako, njoo kwa huyu Yesu. Yeye anaweza. Hallelujah. Tusiwimbe wimbo Yesu anaweza. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza
anaweza kweli, anaweza, anaweza Bwana, sisi tukiomba, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Hallelujah, praise the Lord. Kanisa, uko pale, uko na jambo ungetaka tuombe na wewe, haijalishi ni jambo gani, yeye Yesu anaweza. Haijalishi kama ni kesi kotini, haijalishi ni boma yako imesambaratika, haijalishi ni mume wako hajulikani kwenye yako, haijalishi kama ni mke wako hata hatulii nyumbani, haijalishi kama ni ugonjwa ambaye imeshindikana na kila daktari, huyu Mungu anaweza. Mara ya mwisho tukisema ni arahota Yesu, njoo tuombe na hawa dada zetu ambao wamesema wangetaka kuingia katika majina zao zingie katika vitabu za uzima. Njoo ili tuombe. Ni ahotaga Yesu, osio ahotaga Yesu, nene tongeo Nyaotaga Yesu, Nyaotaga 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 Yesu, Nyaotaga Nyaotaga Yesu, Elders wetu karibu ili tuombe hawa washirika wetu. Elders wote tukuja ili tuombe, kwa sababu huyu Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ate hivyo tokire, our assignment was purely today. Ate negetha mundu wothe okwenda kuritwa riake riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Na negetha karibuni, kujeni hii side, kujeni hii side, karibu karibu. Huyu Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anaweza. Haijalishi yale yametukumba, lakini Mungu anaweza. Hallelujah. Hallelujah. Tuweze kukaribia madhabahu, tuweze kukaribia hapa. Wale tuko na mashida ambazo hatuzielewi, tukaribia, tuifungue hiyo mkeka ili tuombe, kwa sababu huyo Mungu anaweza. Tufungue kabisa. Tupige magoti ili tuombe. Elders wetu tukaribia hii side. Mchungaji, naomba utuombe kwa sababu ya wale ambao wameokoka, wasichana wetu wadogo wamesema wangetaka kuokoka, na wale wengine ambao wamekuja kwa sababu ya shida zao. Amen. Amen. Mwathani Ngai we uturaga tene na tene, we watumire Mũrũguo Jesu Kristo nigetha aikuruke oime iguru oke guku thi aturanie na ithui, nigetha agacoka gukua mũtharaba-inĩ, nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Tuoka riu Mwathani ni undu wa ciana ici ciaku ciakwĩrĩirwo nĩ Mwathani Jesu. Moiga atiriri muthenya wa umuthi ati nimeguka mbere ya aritari yaku, ati nimeguka mbere ya andu aku, moige umuthi ni matua cira, ati ni mari kurumagirira, mauge ni matua cira, ati ni mekwenda kwandikwo ibuku rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani mamukire, oyai moko na iguru. Andu aria marahonoka muthenya wa umuthi, oyai moko meri na iguru, oyai moko meri na iguru, muge Mwathani muthenya wa umuthi, cokerai. Mwathani muthenya wa umuthi, nindakwinengera, ndakunengera ngoro yakwa. Nindetikira muthenya wa umuthi ati nindaruta uira ati kumagia riu ndirikoragwo ndi mwana waku. Mwathani itikira kuingira thiini wakwa,
Mwathani etekera tuturanagie nawe. Mwathani reke araika aku matongoretio ni Petero munene ritwa riakwa riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Njitĩrĩria roho waku Mwathani nigetha ndurie na ngitĩre na nũmĩrĩre wĩtĩkio ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwĩra na manama atĩ kumagia ũmũthĩ nĩ ndagwĩtĩkĩra ũtũũre thĩinĩ wakwa. Noguo ndahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani, harĩ andũ angĩ nao moka haha alĩtarĩ-inĩ yaku nĩ ũndũ mena maũndũ maragiginyana namo. Mwathani, maiguĩre tha. We nĩwe ũheanaga ũhotani ũrĩa mũnene. Na tondũ gũigire twahoya nĩ ũrĩtũheaga. Twaringaringa nĩ ũrĩtũhingũragĩra. Nĩ ũndũ wa andũ aya moka nĩ ũndũ wa mabatara matigarĩte. Mwathani, twakũhoya ũmahonie, ũmakore o mũndũ mathĩna-inĩ make marĩa maramũgiginyania. Reke akũnengere nĩgetha maũndũ macio mũhonie na ũmũtũrie. Twakũhoya twĩtĩkĩtie o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tusimame, turugame. Arĩa megũkĩte nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro manyu. Yesu anaweza. Haijalishi yale yamewakumba, Mungu anaweza. Tutigwo na arĩa mahonoka na Ngai witũ amwĩke wega. May the Lord bless you. Amen. Amen. God bless you so much. Tumahe hakanya nĩgetha matwĩre marĩtwa mao. Na nĩ a district ĩrĩkũ? Mwathani agocwo. Amen. Tagwo Beatrice Wanjirũ kuma Tumaini. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũhonoku. No mũtungatĩri rĩrĩa uga mũndũ ũkoretwo na maũndũ kona ũcokete na thutha nĩkĩo ndaumĩra na ũmũthĩ ndaumbũra Jesu atĩ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Hamarĩtwo nĩ Abigail Nyiha na ndahonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ninaitwa Esther Nyaga. Gĩkĩro kĩa wĩtĩkio wakwa no haha ngũtigĩtie hagwĩtĩkĩra Jesu. Kũrĩa ndutaga wĩra ona njĩtagwo pastor, nĩ hunjagia, nĩ nyinaga, nĩ njaragia ũhoro wa Ngai, no ndirĩ ndetĩkĩra Jesu. Ũmũthĩ nĩ ndamwĩtĩkĩra na nĩ ndahonoka. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa tagwo Rispa wa Irĩmo. Thoma kanitha wa PCA Kagumo Parish, no ndutaga wĩra gũkũ Central Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra Mwathani atuĩke mũtongoria wa mũtũũrĩre wakwa na ndĩrĩmũthamakagĩra hingo ciothe nginya muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo kanitha. Agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wanjikũ Gĩthua. Na nĩ nyenda Jesu. Nĩ nguga atĩ nĩ ndahonoka ũmũthĩ. No nĩ ndĩrakoretwo ngĩgio nĩ ngoma mũno. Twahoe ũtukũ wa ira. Nĩ ndotete nyoka ĩkĩnũma mũtwe na ndahinyĩrĩrio mũno gũka kanitha. Ngoma nĩ arakoretwo akĩgeria mũno ũrĩa angĩhota, no ndĩrageria mũno kũhoya na kanitha nĩ ngũhoya mũhoere mũkorwo mwĩ hamwe na niĩ. Ndetĩkĩra kũhonoka na nĩ ngũtũũra ndĩmũthamakaga nginya tene na tene. Amen. Praise God.
Praise God again. I'm Kimberly Kafanga, and I'm proud to say that I'm born again. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo ati no tuture tuhunjagia and you're not born again. Mano ukorwo we wa Girodi na nduri muhonoki. Mawe wa PCMF na nduri muhonoki. Ona uragithurirwo deacon na nduri muhonoku. Ona ukiri elder wa kanitha wa guku na nduri muhonoku. Yesu anaweza. Bwana apewe sifa. Kanisa tuwashangilie kwa makofi. Hallelujah. Chairman twitikirie tutoine rwimbo rumwe tutukigeithia ndungata cia Ngai. Ma ona kabato hinge mamucemanio sono tuguthie na ihenya igikinya mugwanja turikie kanitha tuke tugeithie ndungata cia Ngai. Wewe we thiini wa honokio kuja tuwasalimie tukiimba wimbo mmoja. Hallelujah. Toine rwimbo rumwe rwa kigoco. Rwimbo rumwe. Hallelujah. Ngai wakwa we munene wi wa magegania we munene we munene wa magegania wagereire we wa magegania wagereire twagutia Jesu twagutia we wa magegania twagutia we wa magegania wambarario we wa magegania wambarario we wa magegania Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni tondu wa muiretu uyu watwira ati Saitani aramukorete nginya Hawaii. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukwenda kumahoera ihoya ati Saitani ndekumauma thutha. The spirit of revenge will not go after them in the name of Jesus. Hata sisi ambao tulikuja kanisa, huyo roho ambao ni wa kisasi hata tufuata kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuangalie madhabahu ili tumalizie kwa maombi. Tuangalie madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunataka kutangaza ya kwamba sisi tumezungukwa na damu ya Yesu Kristo ambaye aliagikwa katika msalaba, akafa na kazikwa na akafufuka tena. Tunataka kusema ya kwamba na kutabiri ya kwamba yule roho ambao ni wa kisasi, roho ria wagoka kwireheria na ithue na mona ndungata cia kuria mahonoka muthenya wa muthe, Ngai witu roho waku mutheru agituka wa kumairigiceria na thakame ya Jesu Kristo. Roho moru wa Saitani turagukania miaraho ya muthe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Atia Mwathani Ngai witu matikumoro thutha ni roho ucio, matikurwara Mwathani nigetha ati mone kuhonoka ni kworimu, matikaga mawira nigetha mone kuhonoka ni kworimu. Ngai witu matikwaga ona mecii Mwathani, Ngai witu na kuria marutaga wira no meguthie na mbere muthamaki, matikobutwo Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twarie thakame ya Jesu ona ithuĩ thuothe twĩ kanitha ũyũ. That spirit of revenge will not go after us in the name of Jesus. Aria meguthie na ngari, oh, the spirit of accident, we disconnect with them in the name of Jesus. Mesie itu Mwathani ndigukorwo na mbara ni tondu wa roho wa kwirihiria. Mewe Ngai witu na biashara citu ni ikurugama thiini wa ritwa ria Jesu. Mani tondu nditukire muthenya wa umuthi na twaigua kiugo giaku Mwathani, twahoya roho waku mutheru agituka wa gututongoria ni tondu wi Ngai witu na nitugwitikitie muno. Tungikona na ringi muthenya ungi no tugagucokeria ngatho. Ihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho kanitha tuge amen. May the Lord bless you. Amen. Amen. Wona thuri makiuma uguo ri, muona thuri makiuma matongoretio na ibuku mo marumirire nigetha muthii kuria vestry nigetha mamuhe direction
ya ũrĩa megũthiĩ na mbere kũmũtungata tondũ wĩtĩkio ũbataragia andũ mekũnyitĩrĩrwo nĩ kanitha koguo mwĩtĩkĩre andũ chairman auma mũmarũmĩrĩre nĩgetha mũthiĩ mwarie nao mamwĩrĩra mekũmũtungata nĩgetha mamuongerere hinya. Thank you. Karai thĩ. Thank you.